iria ingĩnyitĩka na iria itangĩnyitĩka ta shares of course nĩ kĩndũ kĩngĩnyitĩka na nĩ twaririe horo wa nginya mbeca ciĩ nja wa bũrũri rĩu harĩa tũrorete twĩ hakuhĩ kũgĩa offshore account rona andũ marero maige wathĩ yao makauga na ndiũ kana hau nĩ harakĩrĩ na offshore accounts yes mbeca ciĩ bũrũri ũngĩ nacio rĩ ikũgaywo atĩa kana ũcio no nginya ũciĩkĩre ho no nginya ũciĩkĩre tondũ tũgire atĩrĩrĩ akorwo mwĩrore no aririkane yes harĩ indo iria ci nja wa bũrũri akorwo nĩ kĩndũ movable watho ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ watho wa mũkui watho wa bũrũri wa mũkui twĩtaga the law of the domicile okay kũrĩa irĩ Mũkenya angĩkua na ena mbeca nja wa bũrũri wa Kenya mbeca icio watho ũrĩa ũkahũthĩka nĩ watho wa bũrũri wa Kenya okay no akorwo ena kĩndũ gĩtangiuma kĩndũ fixed yes kĩu nĩ watho wa bũrũri ũcio kĩndũ kĩu kĩrĩ nĩguo kahũthĩka koguo ũngĩgũra mũgũnda tuge Rwanda whatever kiu tondũ nĩ fixed ikagaywo na watho wa bũrũri ũcio okay nĩ mbeca kana kĩndũ kĩngĩ physical movable icio no imove watho wa bũrũri wa mũndũ ũcio wakuire okay twĩtaga the law of domicile okay kana rĩu we citizen wa bũrũri ũrĩkũ we citizen wa bũrũri ũcio kĩndũ kĩrĩa movable nĩ watho wa bũrũri ũcio nĩguo kahũthĩka in a situation tondũ he andũ me dual citizenship kũngĩthiĩ atĩa kana rĩu hau you are a citizen in Kenya na wĩ ningĩ citizen wa kũndũ kũngĩ koguo ikagaywo maita merĩ kũringana na kũrĩa irĩ okay no anatia no maita merĩ tauga akorwo wakwĩrire Kenya kũrĩa wakwĩra akorwo wakwĩrĩra Kenya na wĩ Mũkenya kana ona ũngĩkwĩra kũndũ kũngĩ but you are a Kenyan yes whether you have other citizenship kana niwe kũringana na no ũkorwo wĩna dual citizenship no andũ arĩa ũrenda magae ti andũ arĩa mena kũ nĩ andũ arĩa megũkũ Kenya okay rĩu andũ arĩa makũthiĩ igoti-inĩ rĩ tondũ nĩ andũ arĩa megũkũ tondũ hau niho interest yao okay nĩ ndĩrona harĩa na nduga tukĩrwo kĩndũ gĩtagwo residual estate residual nĩ ndũgu nĩ njũĩ nĩ matigari icio nĩcio kugaga gĩa tigara yes kĩndũ kĩrĩa gĩatigara wona waga indo ciothe kĩrĩa gĩatigara nĩkĩo gĩthiaga hau he residual interest kana residual estate nayo no uge mũndũ ũrĩa nake ũngĩenda agae kana rĩrĩ angĩkorwo hena kĩndũ wendaga gĩthiĩ kwĩ mũndũ na gĩtiahotire for one reason or another kĩo gĩcokaga kũrĩ mũndũ kũrĩ net estate for example nĩ wagaire mũndũ na by the time wakuaga mũndũ ũcio nĩ akuĩte even before you okay rĩu nona ndangĩhota kũgaya tondũ tondũ nĩwe wahetwo okay rĩu ĩyo gift ndĩkahota gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wendekithĩtio okay all right koguo kana rĩngĩ ũgakora thutha wa kũgaya kĩndũ kĩrĩa gĩtagaĩtwo gĩatigarĩte gĩcokaga kwĩ net estate okay no kĩringana harĩ ũhoro wa intestate togire atĩrĩrĩ spouse ena right ya kũhũthĩra ino residual estate harĩ kahinda karĩa egũkorwo e muoyo no angĩhika atigane nacio okay no tũrĩ twarĩrĩria ũhoro wa maũgarũrũku marĩa marekwo atĩ the spouse no akorwo ta rutha ici watho ũrĩa wĩho mũtumia we angĩhika ndangĩhota gũkorwo na life estate ya kĩrĩa gĩa residual estate no mũthuri angĩhikania wenda yake ndĩthiraga ũcio nĩguo ĩyo nĩyo bill twa discussaga last time yetereire kũhĩtũkio haya ĩno guardianship nĩ tũkũgwetete atĩ nĩ is it condramita ũko wega angĩkorwo mwana ũcio ndagakorwo ena ũkũrwa mĩaka ya kũgaya by the time arakua rĩ ndamũgaĩra ng'ani is it urauga wa mũgaĩra mũndũ mũna nĩwe ũkanyitĩrĩra aramate nginya akinyie mĩaka 18 is it 18 years ni adote but kidogo hiyo miaka imagine unangeretwo milioni anyway ni watho tondu atuika watho uga ona ni wĩtĩkĩrĩtie mwana ni mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 na mũndũ ũtangĩhikania ni mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 so the presumption ĩrĩa ĩkoragwo nĩ atĩrĩrĩ by the time mũndũ arakinya mĩaka 18 rĩ no hote gwĩka kĩndũ gĩtagwo conscious decisions kana no hote gũtua matua aramenya
maumirira mamo niki aya saimutia kwambata tondu hau hakiharoka niho hena bata muno hari ha funeral kindu gigwitwo etagwo atia funeral arrangement kana nike twikirwo haria nigetha tukorwo tukiona highest funeral arrangement at I wish ni dona no uge is it no uge na no weherie no uge na no wage kuga okay but ukoraga mundu kwite shitago ni wishful declarations it's not a must it's not binding tado ukoraga ringi andu ringi we no ugite ndukenda guthikwo no ndungikiaga guthikwo ringi ukenda but let's say igenda gucino and I put it in the will most people yes ni menda kuona the wishes cia mukui yes no uge bado hari ungienda guthikwo people will honor that okay kana no uge uria ungienda guthikwo either you know mutikaraihie maundu maya within a week mukoro murikaritie nani na muthike mugunda wa ngongu andu ni mageragia muno ukakorwo na uka respect. I have a question hakinya ni funeral arrangement tondu of course ni we are Africans and Africa is our business our business na tondu unduire witu is very hemaundu maria magogona maria very prominent hakinya ni gutafanio na ni kugigia na ngarari gatagati ka unduire because uria realizete wakua you're not your own person nduriho when ni kugorenda ni igi tugaga atiriri na githungu there is no property in a dead body yes ndungihota thiku kiu ni kindu utangihota go possess atiri ati yes riu na ne juwanagia ndio kana wanagia na ngucanio ucio mundu akagwa nie ingendo no of course he aria matiaga but ni kugiaga na ngucanio ya riri unduire witu ri ta muthuri ri no nginya athikwo hana so in that situation what wins ni will kana na etafanagio atia na twanona scenario where no wamba kuigwo furia fridge ni nginya weterere ando ma agree tondu we wiri ni ugitio na ni woe undu ile ukoragwo hano but there are people who are saying undu ile bitotari no so in that situation ni kiki kihotaga kiria kingi tugire area ri their wishes na andu aku no marege na no me oh really no marege no execute will na no mage ku execute yes so na turia tugire ri ti ati ni binding indo ta icio ti binding tondu those are wishes no we uge no ngingi ukenda gucinwo no andu mara kote mu bagero andu aku ndio magaguthika ni maga make a decision either ni magafuata wendi waku kana wendi wa unduire okay kugwo tondu ino ni it's a wishful tondu kiria gitumire tuge horo wa itago capacity ri we ni uramenya ti ati ni kuguruka ugurukite we ni uramenya ungigakua u niguo ngienda wikike yes so ni itua uratua we wi mundu uremenya so andu aria magagitigo ri nio makatua itua kana ni magafuata wendi waku kana matigafuata wendi waku okay but either mafuate kana matifuate wendi ukamenya ka ukamenya ka ni gufuatiro kana no okay na ndrona ha hena but my opinion would be yes ke mundu undu arenda gufuata gwikwo guo tondu ni mundu ai mugima yes ni twana na andu magicinwo I mean ugo nigo me wari wendi wao andu angi magathikwo matari thanduku ugo nigo wari wendi wao angi makiga very simple burial direnda maundu maingi andu angi ni ona no mauge niyo haria ndakwira ri ni thikwo ho oho you see those are their wishes but then family now no makana andu no mende gwika undu kurigana uria mangienda but ugo tiguga mundu uria arathikwo ri ndari na opportunity kana ndari na chance ya kwiyendera uria ngienda guthikwo tutanathi hari ha kuriha mathire tondu mathire mabuku-ini marihagwo ri he kaundu kunjirite ati ungiandika tuge no wari kwenda kauge hari I am asking for the viewer ungikorwo ni wakiandika will na by chance
mundu ni amenya he kanyamu ahe atigeirwo kanyamu atigeirwo orage mundu akomandure watho rauga ndagirire kugaya, but it has to be proved niwe wakuraga whether directly or indirectly. So what is indirectly? Ndagirire ku benefit na njiro yothe na evidence ati ni oragite ni conviction, agikorwo ni agakorwo convicted, koguo ni agatoro igoti na gutwirwo ati uyu niwe woragire ithe kana niwe woragire nyina kana niwe woragire muru wa nyina ndangigaya. Koguo basically andu ara me wiwiro-ini makomenyereria muno na ni ukora ona andu aria magairwo ri mangianjia ku mistreat mu mahei ni athiaga agacenjia akamaruta what of something very interesting to do are some cases are maybe in self, okay, of course macira ni maingi meyumagiria anyway dikuria self defense kana ni mwaro wa any muragano tekwenda, but regardless no ginya approve ni we woraga mundu uyu through the court process of course, na can approve urari after kiria agutigeire kugo ndukaga yona ki tondu ngirora ri tukiendia uhoro wa mada mada nigetha approve mada wagirire gukorwo na ikiro igiri. Okay, hena kindu giria gitagwo kwihaririria niyo itagwo mental preparation, kana mensare ana githungu, na actually kuraga the act, doing the act itself. Kugo gikona kwa na issue cia threat ugakoraga riri mundu aramuragire tondu intention yake yari ku benefit na kiria ki wili-ini riu nona hau no establish motive na purpose. Na riu ndona haha hena kina miscellaneous provision ukaiga mathire makwa mothe na best funeral expenses and testamentary expenses irihwo ni estate indo itanagayo gwiciria that comes without saying tondu ona uhoro wa kugayania ona intestate mutingigaya mutarihite mathire nimo mambaga kurihwo arafu mugacoka mukagana kiria giatigara. Riu kuma hau you're done maundu maria basic riu thiini wa will no they are captured. We mukui niwe wandika ni wandika andu aria urenda magairo na ni wandika kiria marenda magairo na hena aira very important aira ni tuona riu ha Simon ngemiambatia kidogo riu hena witnesses. Na waiga no ukorwo ni andu makui kana andu matakui ona no woe muira hau thiini wa office kindu no ginya akorwo amenye niki areka niki ala test etagwo attestation na sound mind. Ukuma hau wili yaku tayari riu no ku Nitu ateria kwa kawiro tigokua wakigaya Ndega kuga kiu nigetha andu itu megae ndwigayaga niguo ture muoyo wigaya riu niguo ukakua ri ine toyo twende mundu arega yakue na ndirarega wona kukua ri gukaga wegaya utani wakigaya ri kiria twetereire niki kana wewe twetereire ki we ni ndiratura I will live in the land of the living. Thank you muno wakiri, but of course nigetha hote kwandika undu uyu wega niwe guteithiririo ni wakiri iyo ni getha umenyona indo iria ungigietha andu aria ungietha no ya guteithia nigetha ukorwo na umenyo na mawakiri matikiri goro matire goro na matira raithi ni muguthi mwara ni andu akiri ni andu ni goca tutingiriganwo thanu we wakiri mucindo tukiriganwo gwendo mena batukirikireria niguo tukorwo tugikinyukia kinyagiri ringi. Thank you. Na no njende kugeithia andu eri one Mr. Kingori my father in law haria Nairobi Kayole ageithike muno na mundu gwitwo Thirikwa na ndio rio ngi maratwirorera niguo ithwe office tucikoragwo kuria Bruce House 8th floor suite number 804 na no tuone ginya online Macharia Gaitho ni Murigo Advocates in our website you can get no one contact sheet na namba yako ya thimu ni 0704 259 382 0704 259 382 ungihurira ukore de igoti ni njage kuoya no wandike message niguo. Thank you so much. Ni tuthomithitie maundu maingi muno na gukiagiria mukiria school fees muraigwa
Karona ni ngigome. Ndukugoma. It's giving back to the society. Na andũ aitũ nĩ marabatara knowledge. Na twĩragwo ignorance is not defense. Yes. Cause you wathe kũrĩa igoti-inĩ rĩ, na kengwĩra will nĩ hũthagia maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha me haha. Maũndũ ma intestate kana rĩrĩa gũtarĩ na will nĩ maritũhagia maũndũ mũno. But I feel like will nĩ hũthagia. Tondũ ũkoraga intestate, waigua mũndũ nĩ akua, andũ makeyamba mĩrorongo mahano na tiga ũguo ona rĩrĩ gũtimenyekaga indo ingĩ ciĩkũ no tarĩ will nĩ ũgũka uge indo ciakwa ciothe ihaha tũngĩgetha indo ciaku tũhũthĩrie maũndũ brother tondũ rĩthĩ nĩ ũgĩthire tũkorwo tũrĩa tũhũthĩre tũrĩre tũkĩmenya ko nĩ gũgũkĩrũo amarũĩ makĩmenya nĩkĩ mararũĩra tũruka ingĩ ona tũrũona tũtekũmenya nĩkĩ tũrarũĩra kĩtũkinyie hau tondũ nĩ gũtuĩka personal right ucio nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri mũciri na ngwĩraga tũkaha nĩgetha tũkaranĩria tũkohĩgania na mũno makĩria ũgakorwo ũkĩgĩa na ũmenyo o ta ũrĩa ugire kwandĩka will ti gũkua nĩ kwĩgaya na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku he bata ũrĩkũ wethe indo ici wethere ciana ciaku wethere tũcũcũ twaku magacoka gũtuthũranaga third world war wacoka waumagara hatirĩ bata kũgũka boma tige na thayũ ũrĩa kũngĩhetũka of course nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo nĩ wega ũgagĩetha wakiri mũgakĩaranĩria ikereka rĩu rĩngĩ narĩo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩthomithia tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Regina King'ori. She's a tax expert and business coach. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa youth mbeũ njĩthĩ na business skills na ũrĩa tũngĩhota kuruta biacara citũ in order gũtigĩrĩra atĩ as much as nĩ tũraruta biacara nĩ cirarutwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire kũringana na watho na skills iria twĩ nacio nĩ skills njega na harĩ thĩinĩ wa star 317 naho no ndĩraikara ngĩkũririkanagia wĩna mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani thĩinĩ wa star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcoke ũcagũre gathandũkũ gatagatĩ ka gathandũkũ namba 1 kana namba 2 kana